kayukamo igi tugithathaura magatheti thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigarĩka 25 mũthĩ nĩ mũthenya wa mũthia wa mweri wa October last day. Yes, maya nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya Taifa Leo bũrũri-inĩ. Ngathĩti ĩno nĩmo mahetwo warie. Maoni ya umma yazingatiwe katika ubunaji wa sheria hapa Kenya. Naibu Rais mteule Kindiki sasa katika nafasi nzuri kuwa kigogo wa Mlima Kenya. Watalii wafurika Lamu kwa hafla ya mazoezi ya yoga. Rais serikali ipige jeki kilimo cha pwani. Wakazi wa Uyombo waomba msamaha kufuatia unyama waliotendewa na polisi Kilifi. Mwanaume aua kaka yake kwa kumshauri asibadilishe mke. Afisi ya seneta wa Nakuru yachunguzwa kwa ubadhirifu. Mizozo ya magavana na madiwani yalemaza shughuli katika kaunti zote. Wakulima wa pamba watatizika kupata mbegu bora zilizoidhinishwa. Waziri augua na kukosa kufika seneti kuhojiwa Nairobi. Kaunti yajitenga na kisa cha afisa kutolewa kotini Kisumu. Waliokosa CAS waomba rais asiwaache wapweke. Mchakato wa kutumia akili unde AI kwa Kiswahili umeanza hapa nchini. Mshangao, wanafunzi wakifanya kipsea feki. Wanaougua maradhi sugu wataka serikali irudie NHIF SHA ikifeli. Mshukiwa wa mauaji ya meneja wa Wells Fargo kuzuiliwa siku 21. Wabunge wapinga cheo cha waziri mkuu kinara wa upinzani. Uhoro reto waline gatheti ino ni uhoro cio wone ciana ila ikari ile kigeranio feki na yakandikwo wafanya mtihani feki. Hatima ya wanafunzi 23 wa grade ya 6 katika kaunti ya Uasin Gishu sasa inaninginia pabaya baada ya kufanya mtihani feki wa kutathmini elimu yao ya shule ya msingi maarufu kama KPSEA. Mshangao wasimamizi wa shule ya kibinafsi kuwapa watahiniwa wa KPSEA na kara za mtihani wa mwaka jana. Aya. Maria me gatheti-inĩ iria ndĩ nacio na ndĩna gatheti ithatũ rũcinĩ rũrũ rũgano rwa page 1 gatheti-inĩ ya The Standard. Gatheti-inĩ ĩrakwĩra no hiding, gũtirĩ handũ kwĩhitha. Maũndũ na maitho ma KRA me maũndũ-inĩ maku mothe ma kĩmbeca nĩ kũratuĩka. KRA ĩikĩtie guoko nginyagia akaunti-inĩ ciaku cia bengi, magacoka makona akaunti cia bengi ti njiganu, maikĩtie moko na maitho mao nginyagia thĩinĩ wa transactions ciaku cia ũtungata wothe wa kĩmbeca wa thimũ. Nĩ kuga ciringi yothe ĩraingĩra thĩinĩ wa ũtungata wa M-Pesa. KRA nĩ marĩkaragwo makĩmenya maũndũ maya mothe marekwo megetha magoti mathiĩ na mbere na gwethwo. Gũtirĩ handũ ha kwĩhitha. Gatheti-inĩ ĩroiga KRA ĩkĩtie moko kũrĩa guothe mbeca ciaku ikoragwo ikĩgerera. Mĩtambo ya bengi nĩ ĩkũhithanio na mĩtambo ya KRA nĩgetha akaunti ciaku ciothe igakoragwo imũrĩkĩtwo mũno makĩria. Mĩtambo ĩno ya KRA no ĩkorwo yohithanĩtio na ũtungata wa M-Pesa. Maũndũ macio nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie. Gatheti ya Daily Nation. Gatheti no koria kĩũria kana hihi nĩ kugero iga what UK US want from Ruto. Gatheti nĩ ratarĩria ũrĩa mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria wa kinyi kũrĩa America, rũhonge rũrĩa rwĩtagwo CIA, nĩ arokĩte gũkũ bũrũri-inĩ na aracoka gũcemania na President William Ruto. Mbere mũtongoria wa rũhonge rwa ũthuthuria wa kinyi kũrĩa Ngeretha rwĩtagwo MI6 onake nĩ okĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ona ũkũririkana oro rĩu mĩeri ĩigana ũna mĩhĩtũku mũtongoria wa rũhonge rwa FBI rwa kũrĩa America onake no okĩte gũkũ bũrũri-inĩ magĩcoka gũcemania na Ruto. Nĩkĩ marenda? Aya ti andũ mathiaga handũ oro ũguo. Maita maingĩ wĩ kũigua othe nĩ kũmomoka maramomoka bũrũri-inĩ wa Kenya. He maũndũ mararung'wo, he kĩrĩa maratengeria, he maũndũ mabata. No maũndũ maya maita maingĩ matigĩkoragwo makĩhithũranio tondũ maũndũ megiĩ ũgitĩri, maũndũ ma intelligence matiĩranĩkagwo kĩng'ang'a-inĩ. No gatheti ĩno ĩraiga nĩ gũkwĩrwo tũndũ tũnini, maũndũ marĩa magĩkoretwo magĩtengerio kana maũndũ marĩa makoretwo makĩarĩrĩrio. Gatheti
ya People Day rogano rwa page one gatheti Rega Ruto scheme for 2027 polls gatheti Rega ati Mubango na jemo cia President William Ruto maundu-ini megie ithurano cia mwaka wa 2027 na gatheti Rega maundu maria mothe riu President William Ruto areka gutiri undu ungi areka no maundu ma guthondeka njira yake na kumihuthia nigetha maundu magaikorwo mamuhuthiire tugikinya ni ithurano cia mwaka wa 2027 tayari President gukoneka maundu maria mothe areka ni magutigirira ni ayukia tamu yake ya keri mwaka ucio wa 2027 gatheti Rega gutire mibango ingi minene irathie na mbere otiga mibango ino no menya maundu ni makoretwo magibango tayari raire muhuko ni kuga maundu maraira na gicigo kiria kimunyitaga mbaru no kioneke riu kimwena wa President William Ruto gutire na mung'ethaniro hindi raira acokire kumunywo kuma mung'ethaniro-ini akingirio thirikari-ini ni ta gutari mung'ethaniro koguo maundu ma mung'ethaniro ni marikitie gukua Gachagua nake ni onekaga no mie kiongo no Gachagua ni aguthitwo iguthairitu maundu ma kwagorwo gwake mahota gukorwo riu magikinyanira na kurikirira muthenya wa muthi ririkana angiko ni gwikorwo arugame aikarite ta mundu muhagure ni kuga ndakahota kurugama mwaka wa 2027 ucio no mundu ungi wacoka nake guikio ngererebaini gatheti Rega mibango yothe irabango nigetha maundu megie 2027 macoke gutuika ni makinyanira macio nimo me gatheti-ini rucini ruru reke twambiririe na kurikiria ndeto torina ntaririo gatheti-ini ya The Standard gatheti-ini Rega riu nduri na kundu rehitha thirikari ya President William Ruto gatheti-ini Rega ni gukorwo igikumburania kuria guothe ungikorwo wihithite maundu megie magoti ni mbeca cia magoti irethwo koguo ni ugikorwo ukienjerwo na wenjerwo na njira iri ciothe tayari ni kuratuika ati thirikari ni yandikiire mabengi na kambuni cia utungata wa thimu marua gutigirira ati mitaratara ya KRA ni yanyitithanio na akaunti cia bengi na no igucoka gutuika ati ni yanyitithanio na utungata wa thimu wa kimbeca toria witagwo wa M-Pesa nigetha uguthwo igoti no guthwo igoti ri sawa sawa kuri Januari 9 utungata wothe wa M-Pesa ni ukuririkana hindi ona wambire kwaga guothe bururi-ini hindi iyo ndungiahotire gutuma ona kana kwamukira mbeca thutha-ini Safaricom ni macokire kwiyumiria kuhoya Kenya muhera na hindi iyo Safaricom akiuga ati utungata ni wacokete wega hindi marutaga ndumiriri kuga maundu ni macoka wega thutha wa kiria moigite ati no gathina kanini ka mitambo no hindi iyo andu ni mambiriirie muhuhu andu ni mambiriirie ngunyangano na andu ni moigaga ati mitambo ti guthuka yathukite na gwatuikaga ati mitambo ino ya M-Pesa ni kuohithanio yohithanagio na mitambo ya KRA Safaricom nao ni marutite ndumiriri makoiga macio mari maheni na ni kuringana na ndumiriri yarutitwo ni Esther Masese uyu Esther Masese niwe munene wa utungata wa kimbeca kuria gwa kambuni ya Safaricom ona hindi iyo uyu Masese ni igite gutire undu tocio ngithie na mbere na akiuga Safaricom ndegitikira kuhithurania ndumiriri cia customers zao ati maundu megie ndete ya customers zao ni maundu makoragwo manyitite na manyita na njira nene muno no gatheti ino yeka uthuthuria ni roiga haha hena hote kumunene ati ndumiriri ino yothe yarutitwo ni Safaricom riari iheni kiario kiundu gia kubanga muingi niki tayari KRA ni mambiriirie uhoro munene na uhoro murikiru wa ucuthia wa mitambo ya thimu ya kimbeca na itanya niri gugukinyira we ari maundu maya megie magoti marathi na mbere gutindikwo o bengi kuratuika ni ciandikirwo marua na bengi ni cieritwo ati kuma riu ciohithanie mitambo yacio na mitambo ya ku ruhongero rwa magoti mitambo ya KRA ni kuga account yaku wega ni ri koragwo yandikitwo kuria gwa KRA account kiria giothe kiraingira kiria giothe gikoragwo thiini wa account ino maundu macio mari koragwo mandikitwo kuria gwa KRA na ni kuga ati ciringi yaku yothe iraingira thimu-ini KRA mari koragwo mena ciringi iyo yaku haha kwa haha Raymond Mulenje ni CEO wa ngwataniro ya mabengi guku bururi ni aroiga niguo ni mahetwo mwerekera ni thirikari wa kunyitithania mitambo yothe ya bengi na mitambo ya KRA na ona kambuni cia demokratwika noguo ciathitwo ikorwo igikana maundu maya ni hindi marathie na mbere maya ni maundu megwikorwo magikinyanira thiku-ini nyinyi turorete na kuratwika nduratigithirio hau kwambiriria mwaka ukite thirikari ni igwikorwo na database ya thimu ciothe iria ci bũrũri-inĩ wa Kenya he namba ĩtagwo ya IMEI kana namba ya kĩbandĩ ya thimu o namba o thimu nĩ ĩkoragwo na namba ya ndemwa 15 namba ĩyo yothe ĩgwikorwo ĩ thĩinĩ wa portal ya gĩthirikari ũguo nĩ kuga atĩ thengia wa mbeca ciothe iria irĩ thimu-inĩ thirikari haha ĩna ndũmĩrĩri ciaku ciothe cia ũhũthĩri wa thimu ona kũratuĩka maũndũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩrandũ wasiwasi nĩ atĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩrandũ wasiwasi atĩ nĩ ũrĩthuthuragio nginya location patterns gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania
ati ni uri menyekaga kuria guothe uthiaga na thirikari ni iri menyaga uthiaga ku mahinda mariku na mwaragia nao giki ni kiundu kiria kirandu kiria gitagwo tumbo joto thirikari ni irabatara mbeca tondu mahuthiro maya ma kimbeca ni mathiite uguo makongerereka na nikio Mukenya ngathiti no rega ni egwikorwo agitwarithio na ihenya ritari ria kawaida mbeca ici cia mabataro maya ma thirikari igithie na mbere na gwetho igitumi gia thimu gukinyirwo ni gukorwo ati haha niho andu aingi magikoragwo mari President William Ruto ni agwetete mwaka muhituku akoiga andu aria mena pin number no andu milioni 7 peke yake no hindi president no igite ati Safaricom ina customers milioni 30 aria macenjanagia mabilioni ma mbeca oro muthenya andu aya milioni 30 ni thirikari icemete andu aya milioni 30 ni thirikari yukite kuhanyukia na gatheti ino roiga ati aya ona waigua ati matire na pin aya ne kuga ati matire na account cia vegi ne andu aria metagwo hindi ya campaign hustlers ne kio waigua matikoragwo na account cia vegi matikoragwo na pin aya ne andu to biashara tunini hindi ya campaign metagwo hustler na gatheti ino roiga no tukiuge ati aya metagwo hustlers hindi ya campaign ne o thirikari irorete ne kamenya ne aingi oho ne gukiuga hustlers atire handu marehitha tondu aya ne makoragwo to biashara ini tunini tutu ne tu maita maingi tuthagira utungata wa M-Pesa tutu ni tuo tukite kuguthurithio John Badi ni roiga ati thirikari ni nathondeka mitambo mieru ya magoti na koiga ati mutambo uyu ni ukotithia thirikari kuona mbeca yaku yothe iria iraingira either iraingira thimu-ini kana iraingira account-ini ya vegi andu aingi haha niho marakorwo mena haho igie data yao gucoka gutuika ati no ihithuranio kana ihuthiro ndagutagirire no ririkane ati mwaka muthiru KRA ni oigite watho ucenjio watho uria witagwo data protection watho wa ugitiri wa data ni moigite watho uyu ucenjio ati nigetha KRA heo hinya wa gukururia kuria guothe uri haha ni KRA irenda iheo hinya wa gukomulika nginya marathiini no kuratwika aria macokire gukira rendekithia riri ni maroiga ati watho uyu wacenjio ni kuga ati ona honge ngi cia thirikari thengio ruhonge rwa KRA ni igwikorwo na hinya oro to uyu wa gukomulika nginya marathiini angikorwo ndari ciaku cina KRA ni kuga honge ngi cia thirikari ta ruhonge rwa borithi acio the no makorwo mena kanya ga gwikorwo magicuthiriria data yaku ya bata na no makorwo mena information egie maundu maku ma kimbeca nginyagia maundu ma account ciaku cia vegi Kenya National Chamber of Commerce and Industry noguo maroiga murango uyu wa hingurwo ni kuga gutiri kindu kingigiriria honge iria cia thirikari ikoragwo na kanya ga gukumulika no gatheti ni roiga nduri handu ha kwihitha vegi ndungihitha na riu ono tugataire ta wa M-Pesa ciringi kiingira KRA marikaragwo me haha kwa haha na ciringi yaku ngithi na mbere na maria me gatheti ino no ririkane mugate mwega wa kwigagura ruciri na mugate wa King's Meal Bread o ni mugate ukinyagira hindi cio the way fresh ngithi na mbere na gatheti ya The Standard Family ya wakiri witagwo John Eric Wesonga family ino ina kimako kinene thutha wake kunyitwo migwate ni andu matoikaine Wesonga gatheti ino rega anyitirwo kuria mwana wa Rwaka muthenya wa iyo anyitirwo thaa 9:30 mathaa ma miaraho na thimu yake gicoka kuhorio family imwethete kamwaga matiramenya kana mundu uyu nionete uru kana hihi akirio muoyo ni kuhithwa hithitwo maundu maya magikoretwo magithie na mbere Wesonga ni akoretwo akiorota mahitia ma thirikari na ni kuratwika ati giki nikio gitumi gia kunyitwo migwate andu aingi aria makoretwo makiorota mahitia ma thirikari maratungio ruo taruru na andu ingi ni maroiga giki nikio gitumi kiria kiratumite mundu anyitwo migwate family na arata ake maroiga ati mutumia wa Wesonga na ni mutumia wina nda ni mutumia muritu ati ni urahurite report ya kuga ati Wesonga ni akuo na ni acoka guthio nake riu mamwethete borithi ciothe Nairobi na makamwetha Kiambu county akwi borithi ciothe no matiotete kumuona ni kuratwika ati Wesonga ni onire oimitwo thutha no hindi oimitwo thutha ni ahotire kuhura report ya kuga ugwatini atumite message ihenya ya kuga ati ni arona ni arumirirwo na ni arona ni aguthuritwo ona ni kuratwika ati message ino atumite message iretagwo ya mugambo koguo ni kiundu athite kwi record teretagwo ya WhatsApp na agicoka gutuma ati ni agwetete namba ya ngari ire yonekaga ikimuma thutha na ndeto ingi ni iroiga ati akinyirirwo na akinyitwo hakuhi na supermarket nene kuria mwana wa Rwaka na tondu ni muthenya barigi cianyititwo mathaa matha kenda na ndu ne gukiuga anyitirwo maitho-ini ma muingi na agicoka guthio nake Wesonga akanyitwo thiku imwe kuma Boniface Mwangi nake anyititwo muthenya wa Sunday nowe Mwangi ni areketio Mwangi ona akirekio ndacokire gutarirwo mahitia ona ndatwarirwo igoti-ini ciiko cia andu kunyitwo migwate ni cikoretwo ikihiriria o muthenya andu ni maranyitwo migwate na angi manyitwo migwate ni maracoka kwaga biu na amwe macoka gutwika ni manyitwo migwate matironeka ni meri iracoka kuonekana itetwo tayari mwandiki wa nenda witagwo Maverika oko ndoikaine kuri ari thutha wa kunyitwo migwate
family yake imwethete guothe ona one marega matiramuona nene kuratwika anyititwo ni undu wa kwaria maundu megie mundu wi hinya munene thirikari-ini andika ndeto iyo nenda-ini cia X noguo gwacokire gutwika niagwo ona gutwika mbere ni gwatwikite ati ni arethanwo nake undu uyu ni utumite senators nginyagia mokirire thirikari makoiga kwina guoya muno hindi iri andu marathi matekumenya ni atia andu mathiete na mbere na kunyitwo migwate maundu maya ni maundu mabati gukorwo makimulikwo mutino ni ati andu aria mabati gukorwo makimulika maundu maya ni amwe makoretwo makirwo ni maratabania cieko ici tondu ni gukoretwo gukirwo ati borithi ni amwe mena waganu uyu riu urathi ukuhura rivoti kwi borithi aria mangikorwo mekite maundu ta maya giki nikio kiundu kiria kiratuma maundu maya mothe marituhe githi nabe na gatheti ino mathina ma deputy president Muhagũre Rigathi wa Gachagua gatheti ino rega no marathie na mbere na kwiyũmbĩrĩra mathina maya no marathie na mbere na kũingĩha nĩ kũratwĩka atĩ kiama kia UDA nĩ kĩbangĩte kũmũingatithia kuma gĩtĩ-inĩ kia mũnyinyi wa mũtongoria wa kiama SecGen wa kiama kia UDA wĩtagwo Sanoma nĩ aroiga atĩ deputy president nowe ũbatiĩ gũkũra arĩ deputy party leader na rĩu Gachagua tondũ nĩ agĩtunyũkithĩtio gĩtĩ kia deputy president atĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩathiĩ nginya gĩtĩ gĩkĩ kĩngĩ kia deputy party leader ona kĩo no egũgĩkorwo agĩtunywo mathĩna ma Gachagua maroka tondũ we ndahana atongoria angĩ thĩinĩ wa muungano wa Kenya Kwanza we Gachagua aingĩrĩre kiama-inĩ kia UDA na muungano-inĩ wa Kenya Kwanza o ũguo hingĩte maitho atarĩ na kiama gĩake nĩkĩo arathĩnjwo kahora na maũndũ maya makoneka nĩ maratabanio na ihenya rĩtarĩ rĩa kawaida ona ciama iria ingĩ gũgĩkinya atĩ nĩ ciekĩraga kĩara ngirimiti ya ũgayania wa mahinya ma gĩthirikari atongoria gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya gũtirĩ handũ orona hamwe merĩtwo atĩ maikare thĩ magĩe na karĩko gũtirĩ handũ mangĩtuĩka nĩ mekĩrĩte kĩara tondũ makĩrĩ thĩinĩ wa kiama kia UDA kwoguo makĩrũgamagĩrĩrwo nĩ mũtongoria ũrĩa nĩ President William Ruto Gachagua rĩu onake nĩ akũranĩte mahĩtia maya make na hĩndĩ ararũgamĩte akoiga nĩma nĩ ekĩte mahĩtia na akoiga nĩ erirĩte mũno nĩ ũndũ wa kwĩhoka President William Ruto oigaga atĩ ekĩte maũndũ maya mothe nĩ kũmwĩhoka Gachagua oiga atĩ ehokete William Ruto ũguo wothe atĩ tondũ nĩ mathiaga kanitha hamwe na nĩ onaga William Ruto atĩ onekaga mũndũ mũhonoku mũno na Gachagua akoiga nĩ onete atĩrĩ thĩna kwĩhoka mũkristo mwenzake no rĩu akoiga nĩ onete biũ maũndũ nĩ macenjetie na akoiga mbere ndeciragia no gũkinya handũ President William Ruto acoke gũtuĩka nĩ akunyanĩra andũ a gĩcigo kia Mount Kenya andũ arĩa mamũiyũkĩtie na arĩa macokire kũmũhe kura na njĩra nene no nĩ kwĩragwo ũgĩ ndwambagia na korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo Gachagua mathĩna maya mamwe ena mũndangĩrĩ namo no ena mathĩna maya nĩ tondũ wa mahĩtia marĩa ekire mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 rĩu gĩtĩ kia deputy president kĩrorete gũthiĩ biũ na gĩtĩ gĩkĩ kĩngĩ kia deputy party leader gĩkĩo nakĩo gĩtigũgĩkorwo kĩho na ngathĩti ĩno rĩga gĩkĩo na gĩtigũkorwo na cira mũnene gĩkĩ nĩ gĩtĩ egũtunywo kahora Gachagua rĩu nĩ kũroneka rĩu no agĩkorirwo na kanya ga gũthondeka kĩama gĩake kĩerũ mũhuhu wothe nĩ ũronania nĩ egũgĩkorwo agĩka ũguo mũtaramu wa gĩciaca wĩtagwo Gĩcinga Njoroge nĩ aroiga Gachagua abatie ebange oro tene athondeke kĩama nĩgetha ahote gũcokanĩrĩria andũ a gĩcigo kia Mount Kenya ona haha ngathĩti ĩno rĩga hena hote kũmũnania atĩ kĩama ta gĩkĩ no gĩkorwo gĩkĩiyũkio mũno nginyagia nja wa gĩcigo kia Mount Kenya tondũ andũ aingĩ rĩu nĩ arĩa mataiganĩire na thirikari ya President William Ruto na andũ magĩte kũiganĩra nĩ ũndũ wa mathĩna ma ngarama ya mũtũrĩre no ũrathiĩ na mbere na kũritũha o hĩndĩ kwĩna maũndũ mangĩ marararaka andũ ta maũndũ ma andũ kũnyitwo mĩgwate na andũ gũcoka gũtuĩka nĩ maroragwo thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ Gachagua angĩkorwo nĩ ekũhagũrwo nĩ egũgĩkorwo na mũkana wa gũkana rũgama gwetha gĩtĩ mwaka wa 2027 ona gũtuĩka andũ aingĩ nĩ maratanya no egũthiĩ na mbere na kũhũranĩra igoti-inĩ nĩgetha mũkana ũyũ gũgĩcoke gũtuĩka nĩ wehera ona kũngĩgĩkinya atĩ mũthenya wa ũmũthĩ oda ya kũgiria Kindiki hĩtithio nĩ kweherio ũguo nĩ kuga Kindiki no akorwo akĩhĩtithio hita mũthenya wa rũciũ no Gachagua nĩ kũrehokwo no egũthiĩ na mbere na mbara yake magoti-inĩ nĩgetha ehererio ruo rũrũ rwa gũtuĩka atĩ ndangĩrũgama mwaka wa 2027 tayari nĩ kũrĩ na dalili cia ngwatanĩro ya Gachagua na Kalonzo Musyoka na no tuge mũndũ ũmwe ũrarũgamĩte wega na Gachagua hĩndĩ ĩrĩa arahagũragwo mũndũ ũyũ nĩ Kalonzo Musyoka nĩ kũratanywo mahota gũkorwo mena ngwatanĩro no mũnanene tũgĩthiĩ na mbere na hihi tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027 nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ Faras nĩ mũtambo wa taxi ũrĩa ũkoragwo thimũ-inĩ na rĩu nĩ ũtheremete mũno no kĩndũ nĩ agendi aingĩ mĩciĩ-inĩ ya Nairobi, Mombasa, Nakuru na rĩu nĩ ũingĩrĩte Kiambu County nĩ marĩ na Faras bodaboda, Faras economy ĩrĩa ĩrarora mũhuko waku wega, Faras Excel ya family, Faras corporate ya makambuni, Faras comfort na executive ya arĩa marenda ũkui wa ngari nene nĩ ũndũ wa magongona mathaka. Faras yendeirwo marĩhi mabacĩrĩre ũgitĩri mwega na nĩ matigagĩrĩra atĩ nĩ wakinya wega na rĩu Faras mena exclusive discount ya 10% cashback kũrĩ riders na ciringi 9,000 o kiumia kũrĩ drivers kũringana na mũigana wa rides iria mahingia. Download app ya Faras ũmũthĩ ũkenere rides ciao. Kameme kayo kamwe tũgĩthathaũra magathĩti.
Haya, tugathi na mbere na kumulika maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyende wĩingĩre thĩinĩ wa app store ya thimũ yaku kana play store wethe app ĩtagwo Zenka. Ĩno nĩ app ya gũkombera mbeca. Rĩu ndũgũtinda ũkĩra andũ magũkombere mbeca, nĩũĩ maũndũ ma kwĩhithũrania ti maũndũ mega. Wĩ haha wĩ thĩinĩ wa Zenka, ũkũingĩra hau ũkomberwo mbeca, no magũkombere nginyagia ciringi 200,000 macoke makũhe ihinda rĩega, ihinda rĩa andũ kũrĩa kũrĩhe marakũhe thikũ 61 nĩgetha ũrĩhe mbeca ciaku kahora. Wega wa Zenka nĩ atĩ nĩ makoragwo nginya kĩndũ gĩtagwo top up. Gĩũka nĩ gũgũtarĩria top up nĩkĩ. No top up nĩ ĩrĩa wĩna thirĩ no nĩ ũrenda mbeca wongererwo, nĩ marakũhe kanya gaka. Download app ĩno no ririkane harĩ ha promo code gwĩkĩra kiugo kameme, tondũ he mawega maroka nĩ ũndũ wa gwĩtanio na kameme. Gĩcokereria gũthiĩ na mbere marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Borithi rĩu nĩ manyitĩte mwĩkũĩro wake wa njũragano ya manager mũnene wa kabini ya ũrangĩri kabini ĩtagwo Wells Fargo. Ũyũ nĩ manager ũrĩa wonekanire ũragĩtwo rĩtwa rĩake ĩtagwo Wills Ayeko. Ũyũ ũnyitĩtwo nĩ mũtumia na aranyitĩirwo kũrĩa Siaya, anyitirwo kwĩna taũni ya Siaya, na kũratuĩka aranyitirwo thutha wa ndũthũkanĩrio nene ya mĩcinga. Mũtumia ũyũ no arakorirwo na mũcinga wa Ayeko. Ũyũ nĩ mũcinga ũrĩa watuĩkĩte nĩ waiyũ hĩndĩ ĩrĩa oragagwo. Mũcinga ũcio no ũrakorirwo wĩna mũtumia ũyũ. Mũndũ ũrĩa ũratuĩkaga nĩ mwendwa wa mũtumia ũyũ nake nĩ aracokire gwĩthara, no arorire arĩ na nguraro cia rithathi ihinda-inĩ rĩu. Igoti rĩa Siaya nĩ rĩhete borithi rũtha rwa kũhingĩra mwĩkũĩro wa mbere thikũ 21 ũrĩa wanyitĩtwo. Ũthuthuria ũyũ wĩgiĩ njũragano ĩno ya Ayeko ũgĩthiĩ na mbere. Ũyũ nake wanyitĩtwo mwĩkũĩro wa mbere etagwo Victor Okoth nake anyitĩirwo gũkũ Dandora Nairobi, kũrĩa aroneka nĩ kwĩhitha arehithĩte. Nĩ kũroneka nĩ ta kũrĩhwo arĩhĩtwo nĩgetha orage Ayeko, na mbeca imwe arĩhĩtwo, mbeca ici cia thakame. Arathiĩte agakombora nyũmba na akarehe indo ciothe njerũ, akarehe gĩtĩ, akarehe gĩtanda, akarehe TV na akarehe kĩnanda, no nĩ aragĩcokire kũnyitwo. Mũndũ ũyũ oho nĩ kũratuĩka history ya wĩkinaĩ kũndũ gwĩtagwo Kuisero, na kũratuĩka atĩ nowe wahũthĩrĩte thimũ ya Ayeko kũruta mbeca ciarĩ thĩinĩ wa M-Pesa. Ayeko akoretwo athiĩ mathiko, no akiuma mathiko nĩ acokire gũtuĩka ndarone kana na family yake nĩrĩo yambĩrĩirie kũmwetha, no makĩmenya ti kwega hĩndĩ ĩrĩa makorire ngari yake harĩa yatetwo. Mwĩrĩ wake ũrĩa warĩ na bengo no acokire gũkorwo ũtetwo hakuhĩ na karũĩ. Mbica cia CCTV kuma petrol station nĩ ironania arũme erĩ makĩiga ngari ya Ayeko mũkĩra wa bara magagĩcoka gwĩthara. Ũhoro wa mabengo nĩguo ũrarigithia, na nĩ kũroneka ĩno ti mĩici kana tia oragani a kawaida oro ũguo, ti andũ aingĩ makoragwo na mabengo. Kwoguo kĩũndũ gĩkĩ gĩgũtuĩka atĩ nĩohetwo mabengo na moko make, nĩ kuonekanire Max gũtuĩka nĩohetwo mabengo. Kĩũndũ gĩkĩ gĩgũkorwo atĩ nĩohetwo mabengo, gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩrarigithia hasa mamũragĩte nĩa. Thutha-inĩ ũthuthuria nĩ wacokire kuonania atĩ Ayeko ahũrĩtwo mũtwe na cuma nginyagia mũtwe ũkahondera ihinda-inĩ rĩu. Ndũmĩrĩri cia borithi nĩ cionanĩtie atĩ atumia 97 atĩ nĩo moragĩtwo mĩeri-inĩ ĩtatũ. Gĩkĩ nakĩo nĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩrehete wagagu mũnene. 97 atumia arĩa moragĩtwo kahinda-inĩ ka mĩeri ĩtatũ. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, President William Ruto ica-inĩ ikuhĩ nĩ acemanĩtie na atongoria a honge nene cia intelligence thĩinĩ wa thĩ. Ica ikuhĩ ngathĩti-ĩno rĩga President nĩ acemanĩtie na mũnene wa rũhonge rwa CIA, rũhonge rwa thuthuria wa kinyĩrĩra kũrĩa Amerika. Ũyũ etagwo Richard Moore, nĩ acemanĩtie na ũcio na agacoka agacemania na Richard Moore. Ũyũ nake nĩ mũnene wa rũhonge rwa intelligence rwa Ngeretha rũrĩa rwĩtagwo MI6. Andũ ta aya ngathĩti-ĩno rĩga matiũkaga oro ũguo, mokaga gũtindĩka agenda fulani, na ngathĩti-ĩno rĩga atĩ hamwe na mangĩ nĩ makoretwo mĩario-inĩ, na nĩ kwĩrĩtwo ũhoro wa upgrade ya mitambo ya ũthũrimi wa ũgitĩri, na atĩ nao Amerika no mende kũheo kanya ga gũkorwo mena mbethi ĩngĩ ya kerĩ ya kĩjeshi gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Jumatatũ nĩrĩo President acemanĩtie na mũnene wa CIA wĩtagwo William Burns. Ũyũ nĩ mũcemanio wa rĩthingĩra-inĩ wa rĩngĩ gũkũ Nairobi, na atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩtio ũrĩa Kenya gũgĩkorwo ĩkĩgacĩrithio nĩgetha ĩtuĩke center nene ya maũndũ ma surveillance kana maũndũ ma ũrori wa maũndũ ma security gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Mũcemanio ũyũ no wathiĩtwo nĩ mũnene wa intelligence gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wĩtagwo NIS, rĩtwa rĩake rĩtagwo Noordin Haji. Nĩ kũratuĩka NIS atĩ nĩ kwerirwo kana nĩ gwakinyanĩirio nĩ gũkorwo ĩkĩheo macini cia kĩrĩu nĩgetha ĩkorwo ĩkĩgacĩrithia wĩra wayo. Burns nĩ okangĩte Kenya rĩa mbere okĩte mweri-inĩ wa Januari, agĩcoka ningĩ gũka mweri-inĩ wa gatandatũ. Mĩrũrũngano ya Gen Z ĩtigĩtie thikũ nyinyi nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkĩka. Hĩndĩ ĩyo no gwatuĩkaga atĩ nginya mũnene wa FBI nake nĩ acokire gũka bũrũri-inĩ wa Kenya. Noka Kenya nĩ acokire kũhurũkanga na agĩikara gũkũ kahinda ga thikũ ithano. No nĩ kũratuĩka atĩ Amerika no ĩrarehete ndũmĩrĩri ciĩgiĩ andũ gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate. Nĩ kũratuĩka Amerika ndĩiganĩire na maũndũ maya ma andũ kũnyitwo mĩgwate. Na oho ningĩ atĩ October 2022
ne kwani na mucemanio ngi wa munene wa MI6 ritoreketagwo Richard Moore no naguo nĩ mucemanio okĩte gũcemania na President William Ruto onaguo warĩ thigirainĩ wa irĩgi gũkũ Nairobi. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno marĩrĩirio no ũndũ ũmwe wa bata nĩ atĩ anene aya a MI6 na CIA nĩ moigĩte mena ciagago na matiganĩire nĩ ũndũ wa andũ gũthiĩ na mbere na kũnyitwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Kenya na atĩ matikenetio nĩ borithi gũkorwo makĩoneka makĩnyamaria na gũkĩrĩra arũĩri a ihoto cia o mũndũ na kũratuĩka na andũ arĩa matarĩ mwena wa gĩthirikari no makoretwo magĩtũngimenya maro kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩagagĩtie honge ici igĩrĩ cia ũgitĩri kana cia ũthuthuria cia Amerika na kũrĩa Ngeretha. Oho nĩ kũratuĩka CIA na MI6 nĩ mendire thirikari ya Kenya ĩtigithie maũndũ maya marathiĩ na mbere ma ũnyitani wa mĩgwate. Oho nĩ kũratuĩka Ngeretha o nĩ marĩtie na njĩra nene na makoiga no matigithie ũteithio ro wothe wa kĩmbeca kũrĩ bũrũri wa Kenya angĩkorwo maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere. Nĩ kũratuĩka atĩ hĩndĩ ya mĩario ĩno ũyũ Mr Barnes wa kuma rũhonge rwa CIA atĩ nĩ arĩte NIS etigithia maũndũ maya reka ma kũnyita andũ mĩgwate na atĩ nĩ kwarĩtio ndeto cia ũrĩa andũ kuma bũrũri wa Turkey na Ngeretha ona nĩ kũratuĩka nĩ manyitĩtwo mĩgwate. Andũ aya kũratuĩka manyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ mehumberanĩtie maitho kũrĩ October 19. Mũngeretha ũyũ wanyitĩtwo mĩgwate rĩtwa rĩake rĩkaheanwo aretwo Nekdet Seyitoglu no atĩ nĩ acokire kũrekio thutha wa kũhithwo mathaa ta 8 nĩ arekirio. Oho nĩ kũratuĩka andũ aya angĩ ana a Turkey atĩ nĩ maneanirwo magĩcokio bũrũri-inĩ wao no ndeto nyingĩ cia mĩcemanio ta ĩno itiũĩkaine tondũ ici ti ndeto o torĩa ngugĩte cia gũkĩigwo kĩng'ang'a-inĩ. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rĩu andũ arĩa arwaru mĩrimũ ya kũmatirĩka mũno nĩ marearia na andũ aya makearia na maithori manene mũno makarĩra magathaithana makoiga kaĩ thirikari ĩrenda gũtũtindĩkĩrĩria ĩtũroretie kaburi-inĩ nĩkĩ. Aya nĩ andũ arwaru nĩ andũ marabatara ũrigiti no ũrigiti ũyũ matirawona tondũ shift ĩramateithia na mathiĩ thibitarĩ marerwo matingĩteithĩka o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa marĩcoka gũtwĩka atĩ nĩ marĩha mbeca cash na mbeca ici nĩ iria matarĩ. Makoria thirikari mũratũragĩra kĩ. Ngathĩti ĩno yathiĩ Kenyatta National Hospital na no ĩrathiĩte KU referral. Ici nĩ thibitarĩ igĩrĩ iria tũngiuga nĩ nene mũno cia referral bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngathĩti ĩno ĩrakorire menya marĩkũ mĩnene ya arwaru mehĩirwo no gũtirĩ oro no mũramũkĩra ũrigiti rungu rwa shift tondũ shift ndĩramateithĩrĩria. Mũndũ ũmwe mũrwaru mũno na nĩ mwĩhĩre nĩ ũndũ wa thĩna wa higo nĩ aroiga atĩ rungu rwa NHF maũndũ marĩ mega o athiĩ dialysis NHF yamũrĩhagĩra ciringi 8,500 na athiaga dialysis maita merĩ oro kiumia. No mũtumia ũyũ nĩ aroiga atĩ rungu rwa shift arendwo akarĩha cash ciringi 11,000 oro kiumia na kũiga mbeca icio ndirĩ. Mũtumia ũyũ mũhinyĩrĩrĩku mũno rĩtwa rĩake aretwo Salome Kamau ararĩ KU hospital kuria kuratuikaga ati ngathĩti ĩno ĩgĩthi ndararĩ na kĩndũ oro nakĩ gĩa kũhoyo ũrigiti ndararĩ na mbeca koguo araikarĩte oro ũguo atekũheo ũrigiti no arabatara mbeca cia test nĩgetha athĩnjwo. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ nĩ arabatara gũthĩnjwo na ihenya nĩgetha arutwo gallstones na ĩno nĩ surgery nene na surgery ndĩtwĩkagwo nĩ ataaramu ũguo thengia wa dialysis kwĩna test ici ciothe irendekana no akerwo atĩ erĩhĩre mbeca cia mbica arĩhe mbeca cia test cia thakame na maũndũ mangĩ ta ndawa no ririkane no arendwo dialysis arute mbeca kũ etereire o gũkua kana hihi akĩoneka nĩ egũteithio nĩ thirikari. Ndagĩtarĩ ũretwo Nyimbo Karema nĩ director wa clinical services gũkũ KU hospital aroiga mũtumia ũretwo Salome Kamau ũyũ ndagweta wa maũndũ ma higo atĩ ona ti chief ĩtaramũrĩhĩra mbeca nĩ ĩramũrĩhĩra mbeca no mbeca iria chief ĩramũrĩhĩra nĩ mbeca nini mũno ũguo mbeca nyingĩ arendwo akorwo akĩruta mũhuko wake. Mbeca iria mũndũ ararũgamĩrĩrwo nacio rungu rwa chief nĩ kũnyihio cia nyihirio no maruta marĩa mũndũ araruta maruta maya nĩ kuongererwo mongereirwo koguo nĩ ararĩhĩrwo mbeca nĩ chief no akarĩhĩrwo tũbeca twa igũtũ mbeca nyingĩ akerwo arute mũhuko wake. Na Salome aroiga ena kĩeha tondũ mbere NHF yamũrĩhagĩra kĩndũ gĩothe rĩu arerwo acoke mũhuko arute mbeca iria atarĩ 11,000 oro kiumia na hamwe na maũndũ macio mangĩ ndatarĩria. Ona nĩ aroiga atĩ tondũ arwarire tene maũndũ ma higo kana mathĩna ma higo ambĩrĩirie mwaka wa 2020 akomete maita matatũ kũrĩa Kenyatta National Hospital no rungu rwa NHF mbeca ciothe nĩ arĩhagĩrwo. Bili ya mbere arĩhirwo nĩ NHF 55,000 bili ya kerĩ akĩrĩhwo ciringi 80,000 bili ya gatatũ akĩrĩhwo ciringi 40,000 tũgĩũka rĩu thama tũkiuma NHF tũgĩthiĩ ĩno ĩretwo chief arerwo atĩ ekũrĩhĩrwo tũbeca tũnini twa igũtũ mbeca icio ingĩ ciothe erĩhĩre na chief kũratuĩka rĩu ĩroiga ndĩngĩgĩkĩria mbeca icio haha nĩho maũndũ maritũhĩire. Salome Kamau
ndari wira o ne mundu ukoretwo atindikitwo ne murimu wa higo koguo ndangihota nginya kuruta wira nyina no ukoretwo kimurihira tubeca tunini turia akoretwo na tuo na onyina onake no murwaru riu nyina ndari na mbeca ahothithitie kuma kuri arata ni manogete ngatheti ino roiga o guku hau nja ni rakorire mundu ungi eheirwo agakoma rungu rwa muti onake arigitwo ni nako uyu mundu etagwo Stephen Karanja nake Karanja ni murwaru wa murimu wa cancer Karanja ararokete thibitari thinacira cia rucini no ngatheti ino igithie mathaa hakuhi ma miaraho irakorire mundu mutindike mundu wina mathina maingi na mundu tarahotaga gwika undu orona atia no ndaraheagwo urigiti niki arakorire ati mitambo ya SHA ati ndiraruta wira uyu mundu retwo Karanja ndarena hinya wa kwaria no hindi aronire andiki a ngatheti ino arecokaniriirie aroria kiuria kimwe aroria kariki tuhitiirie President William Ruto nakio ati aratugereria ruota ruru aturoretie kaburi-ini ona koiga ati arona ni gukua egukua o etereire nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 3